mũndũ ũmwe na ũritũhie microphone yakwa ni ũndũ wa yote itoke. Mtazi 001 Doctor Ogo gwagwetwo nĩ kwari na mũndũ ũmwe tumũrakanwa uge ona rĩu nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio gweta rĩtwa rĩaku na mũndũ ũcio nĩ niĩ. Oru nĩ kwage mũndũ oru ona mũtũrainĩ waku ambĩrĩria ũguo na rĩrĩ oru nĩ kwage no angĩkorwo mũndũ eho niĩ ndirenda kũmenya mũndũ ũcio kana nĩ mũthĩni, ndirenda kũmenya mũndũ ũcio kana nĩ mũtarũkĩre, ndirenda kũmenya mũndũ ũcio ũrĩa ahana. Wega nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ oru nĩ kwage. Ibuku rĩu rĩngĩatũmakia korwo rĩuga atĩrĩ na rĩrĩ gũtiarĩ mũndũ no rĩa gweta atĩrĩrĩ na rĩrĩ rĩu ni angĩkorwo we wĩho ndikwenda kũmenya maũndũ marĩa ũragerera, bata nĩ atĩ wĩho. Ĩrocio ũngĩ bata ndĩho macio mangĩ nĩ marerehe mwĩra atĩrĩrĩ bata ndĩho chapter nĩ kwĩguũria bata either nĩ ũcanũrĩte njuĩrĩ kana ndũcanũrĩte, either wĩna wigi kana Ngai andũ arĩa rĩaku nĩ marĩ dread either nĩ ũhumbĩrĩte kana ndũhumbĩrĩte, either wĩna thuti kana t-shirt, bata nĩ atĩ kwĩna mũndũ, bata nĩ mũndũ. Kũrĩa Ngai aratũtwara rĩ bata nĩ gũkorwo tũngĩamaka mũno ciũ tũngĩigua atĩrĩrĩ na rĩrĩ gũtiarĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro watũraga itũra rĩa Bethania nake nĩ arwarire. Kũu Bethania nĩkuo Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha matũraga. Rĩu mũndũ ũyũ wagwetwo Bibilia-inĩ rĩ nĩ agwetwo no agwetwo rĩ nĩ acoka arwara. So despite being there arised a situation. Praise the name of the Lord. Amen. Weho no kwĩna kaũndũ kangĩ ta rĩu mũndũ ũngĩmũria eho no hena kaũndũ. Praise the name of the Lord. Amen. Weho no kwĩna kaũndũ. We mutumia weho no nĩ kũhĩtanu mwena ũrĩa. We muthuri we muoyo na weho no hĩndĩ ciothe redio ĩkĩgathĩrĩria nĩ ũrathikĩrĩria na hinya. Kwaja kwa kinya gĩtangatho kĩa ndagĩtarĩ kuma Mount Sinai Herbal Clinic nĩ tũthondekaga marũngo hinya wa ũgakuhĩrĩria gũtũ redio. Weho no kwĩna kaũndũ no kena tondũ weho. Weho Lazaro eho no nĩ arwarire no ake tũkene tondũ eho. Ĩrocio mũrigainie don't despise my presence. Mwĩre being present is my presence. Mwĩre wega nĩ atĩ ndĩho. Mwĩre ona thĩna ũcio kũgwetwo ona ũke wega nĩ atĩ ndĩho. Praise the name of the Lord. Amen. Go Bethania rĩ mũndũ ũcio wetagwo Lazaro akĩrwara o ta ũrĩa mũndũ tawe ageragĩra moritũ matikoraga nyamũ. Ũrĩigua ng'ombe ĩkĩrĩra tondũ ĩna makeup ĩrĩaga gũkwa iria to ti nyenje wanja. Mathĩna marĩa mwĩnamo ũmũthĩ I want to encourage you. Mũndũ wothe ogeragĩra thĩna-inĩ aũgeragĩra tondũ thĩna ũcio ogeragĩrwo nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Ũrĩigua atĩ kũrĩa National Park ya Nairobi atĩ mĩrũthi yothe yetana mũcemanio yehingĩra ĩregana na thirikari.
Uroya kora. Thirikari ya ikwethinagia andu tiga gutinio ni thirikari we survive. Wega ni atu we wiho. Tondu gutiri undu ungi uracenjia. Kio giaku no kio giguteithia. Amka mapema, oga vizuri, enda chapa ile kazi imepatikana, pata chakula cha watoto wako, maisha. Tinda ukiwa thirikari wenyitete yo. Ukiwa Eldoret marahirwa Nduthi, witho turaheo boco, ona icio boco duwe no ruge. Maisha mathi na mbere wika atia? Wagicitigana igoteo. Ate Itirahia. Sitorekia. Praise the name of the Lord. Gikeno kiria twina kio ni atiriri. Hena mundu. If there is someone there, a new chapter about something is there. If there is no one, then we don't have a new chapter. We don't also have an old one to close. Just because you are there, be sure that we have an old chapter to close and a new one to open up. Oyo ni Mariamu uria waitiririe mwathani maguta maria manungaga wega. Mariamu mwari wa nyina na Jesu ri ni kuri ndi aitiririe Jesu maguta na makinunga wega. Akimugiria maguru na njuire yake. Mariamu uyo ari wa nyina umwe na Lazaro ucio wari murwaru. Kengwire iro ucio ngi wirute gwikaga wega tondu wega ucio muthi umwe no ugagucokerera. Amina. Mwire no ukorwo ciana cianyu, no ukorwo mucii wanyu ukagetha o kawega kamwe tu karia waneka mundu uria ungi. Mariamu agiririe Jesu maguta, akimwaka maguta mari manungi wega nginya gukirehwo thina, akiurio maguta maya mothe mena mbia cingiuma mbia njega, uraura atia mundu na maguru? Mariamu akimera, that is how valuable this man is. Muthenya umwe Mariamu ucio mundu uria ahurire maguru ri riu ni amutwarira riboti. Bwana Yesu atukuzwe. Riu ni amutwarira. In this world thini wa thino wimenyerie gwikaga andu othe wega uteguthurania nu. Nderagira kanyamu kange TikTok nie ni nyendete kwirorera tunyamu tu tondu tuvurithagia kaundu. Ndeonera mwanake mutheru muno akuite maratathi make uguo agithi kuingira lift ri arakora gathuri gakuru karathio agithi kuingira lift ri arakahika mbere na aragatindiko gathuri karecokera thutha kararugama hau karageterera nyamu yambate na iracoka karaingira. Mwanake uria arathiaga interview interview arero ne receptionist, have a seat, uroka hau, time not yet, twetereire the boss. Aroga, no, your boss is arrogant. Agitwe tata interview tha igiri na ketha ithano ndari arakinya arero horera, our boss ni aroka. Learn to treat all people well because you don't know who you shall cross heads or legs together. Nekegwire mwanake ucio aikarite hau ithaa igima niguo kaguka karia karaingirire karia atindikire kiini karaingira gatonya ona ta karia atire, you old man, you wanted me to be late for the interview, so you were also coming here. Athuri karamurora na karaingira office. Mwanake arero, the boss is now settled, you can come and meet him. Mwanake arakora athuri gaikarite niko kene kambuni ona nana ne amatathi arabire arorio ne mundu ucio uma reception niki wikire auga muthuri ucio ni wenjikire uru liftine na ndaigwa ndaconoka. Mariamu on behalf of his brother, her brother, akihaka Jesu maguta atekumenya one day one time Jesus will show up in their need. Praise the name of the Lord. Mariamu na Maritha magigitumanira Jesu akero atiri, Mwathani murata waku ni murwaru.
mwathani murata waku igwe mwathani murata waku ri ni murwaru no gikeno ni ati eho hena mundu ona korwo ni akwite tutire thina bata hena mundu Riria Jesu aiguire uhoro ucio akiuga atiri murimu uyu ti wa gutuma Lazaro akue no ne wa gutuma Ngai agocwo nigetha muru wa Ngai akumio. Riria Maritha mathire na Mariamu magitumanira Jesu erwo oke tondu murata wake ni akuete. When we are heading to a new chapter, nothing will scare Jesus. Oh, yes. When we are heading to a new chapter, nothing will push Jesus away from us. No matter the circumstance that you are going in, nothing is bigger than our Savior. Nothing is bigger than Jesus. Jesus. Mathiete kumwira ati ni murwaru na kwaja makihutira kiugo murata no kiugo murata no gitume unyihe muno igwa ni murata waku mandiko maroiga atiri makimwira atiri murata waku ri ni arwarire magicira ni mekumo makiana ritwa murata. Jesu akimera thikiririai oguo Lazaro arwarite ndegukua ndwari yake ni agutuma Ngai uri utoire iguru agocwo ona nie morwe heke gitio. Na rikorwo situation ile uragerera umuthe ndigukunina ni gutuma haria uri haria hinyirirekeire haria nyarirekeire haria otindikeirwo haria wageirwo kiene na rikorwo ndu ucio ri ni ugutuma andu mauge atiriri mundu uyu ndarari wa guthira mundu uyu ndarari wa kuninukio. It was about opening a new chapter of their lives. Metereiro taho metereiro thina ucoka gicagi metereire ukae ugebu metereire wona thina. Let me tell you, we thie na mbere na gweterera Ngai reke o meterere kiria marenda. Let them wait upon what they want. Yani ithuĩ tũgĩeterera Ngai oke tũrathime, ithuĩ tũgĩeterera Ngai oke tũiguĩre tha. Nĩ kũrĩ mũndũ wetereire ũnyarirĩke? Nĩ kũrĩ mũndũ wetereire kuona ũkiuga mbu? Reke o mathi na mbere na gweterera kĩu metereire. We thi na mbere na gweterera Jesu. One day, one time. One day, one time. Jesus will show up in your life and things shall change for good forever. Nikuri muthenya Jesu agatiga mihango nĩ ũndũ waku. Praise the name of the Lord. Kuri muthenya Jesu agatiga mihango nĩ ũndũ waku we gũtũrwo mwetereire. Mandĩko marauga atĩrĩrĩ makĩmwĩra mũrata waku rĩ akirie nĩ mũrwaru. Nake akĩmera thiĩ kwanyu muge ũũ. Ndwari yake rĩ ti ya kũmũnina. Nĩ agũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩke atĩa? Niĩ ndahoera mũndũ wĩ gũkũ ũraigua tondũ ũcio mũtindĩkĩte mũno. Ndahoera mũndũ wĩ gũkũ wagĩte thayũ wa ngoro. Ndahoera mũndũ wĩ gũkũ araigua ndwari ĩyo na riboti ĩrahetwo ya ndwari ĩyo. Araigua atĩ nĩ kũmũnina. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio nĩ kũrĩ ũgoci ũrethondeka. Nĩ kũrĩ ũgoci wa Ngai ũreambararia. Nĩ kũrĩ ũgoci wa Ngai ũrethwo. Na rĩrĩa Ngai akagocwo onawe no ũkambarara. Ambia mwenzako a new chapter. New chapter. Mwĩre ũngĩhota. Rore mũndũ mwĩre ũngĩhota. Hutia Ngai rĩakwa rĩa mũico. Day in my old chapter. Mwĩre a new chapter is coming up. A new chapter is about to unfold. Kuri andu tukaraga tukoiga atiriri uyu niwe wari na thina aca uyu niwe wakombaga aca uyu ni uria wari na giko aca niki kiahanĩkire. A new chapter in their lives. Riu kaga gĩkwĩre twakinya ndwari-inĩ no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũritaritũ ũreka atĩa? No wega nĩ atĩrĩrĩ ikara ũkĩmenyaga hatirĩ handũ ũrathirĩra ona harĩa ũkuoneka ta ũthirĩire. Hena chapter
Na rĩrĩ Jesu nĩendete Maritha o hamwe na mwarĩ wa nyina ona Lazaro. Ona ndũngĩhaka maguta manungi wega njoke ngũmene. Jesu nĩendete Maritha ona nĩendete Mariamu mwarĩ wa nyina. Koguo rĩrĩa aiguire atĩ Lazaro nĩ mũrwaru akĩnina mĩthenya ĩngĩ ĩrĩ kũu arĩ. Thutha ũcio akĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũcoke Judea. Ũkai rĩu thikĩrĩria. Jesu erwo to mũthĩ. Jesu erwo to mũthĩ Lazaro nĩ mũrwaru. No tamakadana coka gũthiĩ o rĩu erwo. Anina thikũ ingĩ igĩrĩ. Rekei ndĩmwĩre niĩ ndikwenda kũmenya thĩna wakwa waneanirwo kũrĩ ũ. Ndaiga atĩrĩrĩ ndikwenda kũmenya thĩna ũrĩa ndĩragerera werirwo ũ. Ndikwenda kũmenya kana tata witũ nĩ erirwo. Ndikwenda kũmenya kana mama witũ nĩ erirwo. Niĩ thĩna wakwa wĩ moko-inĩ ma Jesu. Ona angĩnina mweri nĩ njũĩ no agoka. Na rĩrĩa agoka ndakandiga ũrĩa ndĩrahanaga. Listen to me. Niĩ ndikwenda kũmenya thĩna wakwa Sami waneirwo ũ. Bata niĩ nĩndĩramenya my issue, the issues of my life irĩ moko-inĩ ma Jesu. Ona angĩnina mwaka, ona angĩnina mweri, ona angĩnina mĩaka, niĩ nĩnjũĩ ndĩ mũrata wake. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ akaririkana atĩ mũrata wake nĩ amũbataire.